Nĩ mĩaka makĩria ma ĩrĩ kuma rĩrĩa bũrũri watabanirie gĩthurano kĩnene mwaka-inĩ wa 2017 na matanya ma mũingĩ wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta nĩ monekanĩte gũkorwo marĩ igũrũ, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na mateta thutha ũyũ, na mahinda kwa mahinda atongoria kuma gĩcigo gĩkĩ makiuga atĩ President nĩ atiganĩirie Mt.Kenya, na mwaka mũthiru atongoria aya nĩ matabanirie mũcemanio wa kũria President agĩe na gĩikaro nao gĩa kwarĩrĩria ũthii wa na mbere mwena ũyũ. We have identified development priorities for our region, and in particular with regards to the following key issues: matters regarding water, roads, electricity and agriculture. We have therefore developed a detailed development matrix that we shall forward to His Excellency the President for implementation. No President ndaigana kũgĩa na gĩikaro ona thengia wa gũtindĩkĩrĩrio. Rekei ndĩmwĩre manegane ũguo niĩ ndirĩ na gũtũ kwao. Niĩ gũtũ gwakwa nĩ kwa mathĩna marĩa mwĩna mo na ũrĩa tũgũteithania tũmeherie. O nginyagia kĩrĩa gĩtabanirio mũthenya wa ũmũthĩ mwena wa Sagana kaunti-inĩ ya Nyeri, gĩikaro gĩkĩ gĩgĩũka rĩrĩ mũgayũkano ũthiĩte na mbere na kwĩyumĩria gatagatĩ ga ateti mwena ũyũ, na nĩ kuma na matanya ma igũrũ atĩ mathĩna marĩa magũmĩire Mt.Kenya nĩ makwarĩrĩrio na njĩra ndikĩru. So we want to see some action. True. Yeah, but there's nothing new I've heard today, even from all those leaders. It's the same thing. We were here in the same tent in 2016. Mũingĩ wa gatagatĩ ga bũrũri nĩ ũkoretwo ũgĩikia mateta, na ũmwe wa maũndũ marĩa mambatĩrĩtie ũrugarĩ na njĩra nene arĩ nĩ mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa macani na kahũa. Ithuĩ ta arĩmi ana tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno mĩhuko na tũgakua ngoro na tũkarigwo tũgwĩka atĩa. So tuna expect maendeleo ya Central Province na Uhuru awache kuachilia watu wa Central Province. Tulimchagua. Issues of coffee, tea and milk, those were our issues. He has said he has heard, he understands them, he hears them, and he said he cannot deal with them alone. He needs to deal with them with the elected leadership. President Uhuru Kenyatta ndakoretwo agĩcera gĩcigo-inĩ kĩa Mt.Kenya na njĩra nene ta ũrĩa aingĩ mangĩtanya. Icera rĩa ica ikuhĩ rĩrĩa rĩrarĩ rĩa kaunti ya Murang'a rĩgĩkanjwo hi na hi, na rĩu gũkĩanjia kũgĩa na mwĩhoko mũnene amu kuma mũcemanio-inĩ wa ũmũthĩ nĩ kũgĩire na ũiguano wa atĩ kiumia gĩũkĩte President nĩ agatabania gĩikaro kĩngĩ na atongoria thure kuma mwena ũyũ, na ningĩ President auga atĩ nĩ agũtabania icera rĩa kaunti ciothe cia Mt.Kenya ambĩrĩirie na Meru. Icera rĩrĩ arĩ rĩa gũthikĩrĩria mathĩna ma mũingĩ na gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere nĩ wakinyĩra kaunti ciothe. We do hope that we are going to go together without any blame game. Kwerũhio kwa ngwatanĩro ya atongoria a Mt.Kenya nĩ kũrehete mwĩhoko mwerũ wa atĩ rĩu nĩ gũkũgĩa na ũnyitanĩri mũnene wa atongoria mwena ũyũ, na hihi mũingĩ ũkinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere na njĩra igananĩire. Aingĩ a ataaramu a maũndũ ma kĩũteti makiuga atĩ ona ũhotekeku mũnene nĩ atĩ angĩkorwo President nĩ akũrongoreria Mt.Kenya ta ũrĩa eranĩire, nĩ ũndũ ũngĩrehe mogarũrũku manene ma ũteti wa gĩcigo gĩkĩ na wa bũrũri mbere ya mwaka wa 2022. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.